Tunaona rais na naibu wa rais, kweli ujenzi ni kitu wamezoea. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mũingĩ ugĩte ti wĩra wa thirikari gwakĩra Akenya ũikaro, kuona maũndũ ma bata marĩa thirikari yereire Akenya ta kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ matirĩ mararũmbũiyo. Nyũmba icio itirĩ na bata ona hanini. Cibatie matũkũrĩria bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa matwĩrire na ũrĩa maugire atĩ moka gũtũthondekera bũrũri witũ, ũguo tiguo mekĩte. Mũingĩ wa Nyandarua ugĩte gũtirĩ na ũnyihu wa ũikaro matũra-inĩ, na ũguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩnyoteirwo matũra-inĩ. No njugire ona andũ aya othe ũrona taũni-rĩ, gũtirĩ mũndũ atĩ ũikaraga nja, othe maikaraga manyũmba, ũguo nyũmba nĩ ũndũ meaningless. Reke twambe tũmenye kĩrĩa tũrĩrĩa, mabarabara tũthondekerwo, kĩrĩa gĩothe tũrĩkorwo twĩnakĩo gĩkorwo nĩkĩo kĩrathi na mbere, no ũhoro wa nyũmba-rĩ nĩ cikare. Naguo mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome oimĩte, aikari moigĩte gũtirĩ ũguni o wothe monete kumana na mũbango ũyũ. Nĩ kuonekete ũndũ wothe thirikari ĩrenda ũhĩtũke, gũtirĩ ũndũ ũrabĩrũ, koguo tũcoketio wathani ũrĩa warĩ wa 1980s na 90s wa dictatorship, tondũ tũrerirwo thĩinĩ wa county 28 icio nĩcio ciaheanire mawoni matĩ nĩ mauga nyũmba icio nĩ njega. No ona ũngĩũrio thĩinĩ wa county icio 28 iria ciathirwo, ithuĩ twĩ gũkũ Kandara tũtimire tũrĩtio mawoni, ona tũtimenyaga county ici nĩ irĩkũ. Tũngĩũrio mawoni maitũ ona ko nĩ maroka kũria Wanjikũ mawoni maitũ-rĩ, tũngiuga rĩu tiga mwaka ũcio, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mainũkĩte, tondũ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe tuonete matwĩkĩire, no gũtũhinyĩrĩria magĩtuongagĩrĩra magoti ma thibitari. Thirikari nĩ ĩratũrutĩra wĩra, no ona ĩgĩtũrutagĩra wĩra-rĩ, nĩ tũraga wĩra ũrĩa ĩraruta, tondũ ciaca nĩcio nyingĩ mũno thirikari-inĩ. Mara nĩ mahagũra mũtongoria mũnini wa president, nĩ mekĩra ũngĩ. Rĩu gwakorwo atĩrĩrĩ, wĩra ndũrarutĩka wega. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu mwena-inĩ ũmwe Akenya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti, rĩrĩa angĩ moigĩte Akenya nĩ makuithĩtio mũrigo mũritũ wa magoti, na ũguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũhũmũra Akenya ĩndĩ ti kũmakuithia mũrigo makĩria. Na nĩ megũtinio tondũ thirikari nĩ ĩretĩkĩrire igoti rĩtinio, no kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ ownership tũtirĩ tũramenya wega, kana ownership mũndũ akaneo taito yake kana akaneo kĩ. Nĩ mangĩatũthikĩrĩirie mũno mũno makĩria matekwambia ũhoro wa gwĩkĩra igoti rĩrĩ, tondũ ihinda rĩrĩ tirĩ ũrĩa rĩagĩrĩru, tondũ bũrũri witũ harĩa ũrĩ ndũrĩ ũrakinyanĩra. Tũraimĩte gĩthurano-inĩ o mũthenya ũcio ũngĩ, rĩu ningĩ nĩ wona mbara ĩrĩa twĩnayo, rĩrĩ narĩo nĩ igoti tũretereire nĩrĩkwehererio andũ, nĩgetha andũ matige mũno makĩria kũhũma. Ona kaunti-inĩ ya Kirinyaga amwe a aikari marehokete igoti rĩrĩ nĩ rĩgũteanĩrio, makiuga ti kũndũ guothe nyũmba ici irakwo. No twambe tũri thirikari ĩgerie kũthereria andũ bau, tondũ tũtirĩ tũrona mwana wa mũthĩni andĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba icio. Nĩ tũrarigwo ciana icio cimarakĩrwo nyũmba ĩ, karĩ ciana citonga kana nĩ ciana ciatongoria, tondũ gũtirĩ mwana ũyũ wothe gũkũ thĩ wa kĩrathi kĩa thĩ, gũtirĩ bandũ arandĩkwo nyũmba-inĩ icio. Ona ngoro ti andũ mothe mĩiganĩire, no andũ arĩa me mĩingĩ nĩ mĩiganĩire na ũcereve ũguo ĩratuirwo eke andũ mathiĩ na mbere na kũrĩba nyũmba, tondũ nyũmba cia kũrĩbwa wĩra ũtĩbota kũrutĩka, tondũ nĩtũratũrĩtwo wĩra gũkũ ground. Nĩtwambe gũtiga gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mena kũrĩa mbara igũrũ. Acirithania atatũ wa igoti rĩa gũcokia macira riko maraugire igoti rĩrĩ rĩtirathutũkania Akenya, rĩtiramaritũhĩria mũtũrĩre, mawoni ma mũingĩ nĩ monganirio ũrĩa kwagĩrĩire, na thirikari ĩrĩ na muoroto mwega kũringana na gatiba. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.